Ni ihinda rĩa gũkũngũĩra biacara ya ũrĩmi. Ataramu a Farmer on Fire na Onion Doctor nĩ maracokia makinya na mũciĩ na mayũ na gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩa ũrĩmi. Tariki inya mweri wa Disemba mwaka ũyũ tũgakorwo nja wa Spears Supermarket Nyahururu Town kwambĩrĩria thaa thita. Mũgithi ũgatuĩkanĩria All Kalao mathaa ma rũcinĩ na tũrĩkĩrĩria Nyahururu. Wĩkinyie Agrifarm Clinic tũkenerere hamwe hatarĩ marĩhi.